nĩ ceceni ya Inooro TV. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Mwiroreri nitukwenda gukwamukira hwaini wa muthenya wa umuthi tucereirwo kuma kuri Kenya Medical Training College KMTC athikani Dr. Karanja akoragwo ari dentist not kuga ati nginya mathina mangi ndangihota kurigita na hwaini wa muthenya wa umuthi niwe twi nake and especially hare horo wige feeling kana guthingwo mageo kana kuihurio rodumwe no horo wige replacement na maundu mangi ajira ati ni akoragwo akiurio muno makiria ni arwaru ni motukurura hwaini. So Dr. Karanja, karibu sana. Asante sana Wamboi. KMTC kwerwo atia tire na uru turathomithia ciana horo wa rigitani nigetha andu makige na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ni ukora ciana citu ni cirenda gwika maundu matiganite no matire na mentorship taru nigetha utwike wajira wikite dental dentistry, Bachelor of Dental Surgery. Mundu abataranagia gwika atia mwana reke njuge githomo gĩkĩanjagio harĩa mũndũ we mũnini. Kwĩ ciana rĩu cia rika rĩrĩ nĩ marakoma mathoma makĩonete kabere nĩ ũndũ hihi nĩ moya andũ na hau kabere mathomete. Ũguo ngĩgĩthoma wega warĩkia primary rĩu wathiĩ secondary ũkorenda gũtuĩka kothi cia science based engineering na medicine na iria rirĩte dentistry na pharmacy na agriculture. No nginya ũgĩthome wega biology, mathabu, chemistry na physics. No nginya ũgĩthome sciences wega, at least have 3-4 sciences na languages. Nduko mundu tani wagwire tu mathabu mutira mwenda hakuhi rĩu mathabu no ũgĩthire gwĩka bridging ũgĩkorwo na hinya ũcio. No mathabu to nginya tondu ciendekaga igĩrĩ kana ithatũ. Because I understand you're also a principal kana hitarigi mwarimu munene. Ndiramenya niki mawira gukugwo marakundira mahoro wa igi nursing ugakora ati andu maraopt guthoma magathi mabũrũri manja. What is not lacking? In fact ũngĩthiĩ ũrore documents iria ciandĩkĩtwo nĩ our health experts na ministry na nginya county, there is shortage of medical staff in the country. Ngũcia nĩ harakĩragwo economics itiratwarana rĩngĩ gũtirĩ na mbeca njiganu cia kũmandĩka. No every other time no onaga kwa advertisewo category cigana ona cia andũ a medical ikĩanĩrĩrwo no matirakĩhota kwandĩkĩka othe. Ndigũkĩhota kugera nĩke thirikari no ngũgĩciria hakĩrĩ ona challenge rĩngĩ ya budget ya kwandĩka andũ acio othe. No shortage ya andũ ĩrĩ oho na nĩkĩo marakĩrwo arĩa mangĩkĩhota makigerie kũu kwararie. Nĩ kũrathomwo ona MTC nĩ rateithĩrĩria kothi ingĩ cia gũtũma andũ mahote kũbridge harĩ ĩmwe ĩtagwo NCLEX na nĩ ĩraheo campus ĩmwe itũ ĩtagwo Mathare. Nurses magathi magathoma nigetha makaheo license ya guthi guthomera nja. Kuri angi maraofa languages ta Germany. Ithuĩ tũtianjĩtie no nĩ njũĩ nĩ tũrĩanjia collaboration ka ica ikuhĩ andũ moke mathome magĩthiĩ nja. No ti kuga atĩ nĩ wĩra mũnini gũkũ rĩngĩ nĩ economy itũ ĩtarahota kwandĩka andũ othe kwa absorb andũ acio othe nĩguo. Oi mwathani atuteithie nigetha nginya mathomo ma biashara tuhote guthomithia andũ ingĩ tondu economy thikũ ici ũrĩa ĩrathiĩ nĩ ngũciria he tũmaũndũ tũigana na tũraremwo nĩ kũbalance na no wega. Koguo mũciari wĩ hau ratwĩrora niĩ ndingĩkũ discourage atĩ mwana wakwa athomere nursing aca nĩ tondu thikũ ici nginya nĩ tũrona makĩandĩkwo ũhoro wĩgiĩ mũciĩ. So rĩu nĩ tũcoke tũrore ũhoro wĩgiĩ rĩu haha kothi ĩno we wĩta Dr. Karanja ũkire ũgĩthoma ya magego. Rĩu ĩno ya magego nayo rĩu muthenya ũmũthĩ nĩ tũkwenda tũrore ũhoro wĩgiĩ mathĩna matiganĩte ma magego marĩa tũkoretwo tũkĩrehirwo nĩ andũ aitũ. Twambĩrĩrie harĩ feeling, ũhoro wĩgiĩ feeling nigetha twĩke feeling magego rĩ nĩkĩ gĩkoragwo gĩthiĩte na mbere? Okay, kanua gakoragwo ke environment atĩ mũndũ arĩa irio rĩ nĩ atigaraga tũcunjĩ tũnini twa irio. Na nĩ gũkoragwo na germs kanua na nĩ gũkoragwo na mata na nĩ gũkoragwo na igego. Indo icio cinyitanagĩrĩra igego-inĩ igego rĩgatuĩka nĩrĩo rĩranyita irio iria ciatigara na mata rĩu ikabomu kanyamũ tũgetaga plaque. Kanyamũ rĩu nyamũ ta gacũrũ ũguo ka plaque kenyitĩrĩra igego. Germs iria nĩ irutaga some acids iria cirũyaga kaba ya igego ĩtagwo enamel na igego rĩkanjia kwenjeka hau. Enamel ya breakwo nĩ acid icio iproducagwo
ciakinya the next level itagwo dentin nä kå soft rä kaga narua må no so tå kiugega å rä kä enjeka må no etena må rebo rä tigwä kaga na må ndaiguaga å ndå no rä akinya dentin å rä a rä raingä ra na thä inä rä kanjia kå igua thithi rä u rä ngä kakå atendå hau heraiguä ka thithi tondå no hendaga gwä kwo feelings rä akä ra hau rä thiaga rä gakinya thä inä wa chamber ya igego thä inä ätagwo pulp na ä yo nä ĩkoragwo na nerves na nä yo ĩkoragwo na ĩnyitanĩte na mwĩrĩ through blood circulation na germs ciakinya kũu rĩu nĩ ikũigua ruo na no ũgĩe nginya na abscess tondũ rĩu mwĩrĩ naguo no nginya wanjie kũrũa na the victim ya outcome ya germs na mwĩrĩ defense system nĩ mahira mau maimbagia igego na rĩu rĩakinya hau itha no rĩkĩrutirwo kana rĩkwo root canal treatment so uguo feeling yendaga kuigua rĩrĩa igego rĩraigua thithi na kũrĩ andũ angĩ rĩngĩ mataiguaga thithi so nĩ wega ũgathiĩ kwa ndagĩtarĩ ũngĩona wĩna karima kana ũigua igego nĩ ta rĩacenjia shape ũgathiĩ ũkarorwo na rĩngĩigua thithi moco nĩgetha rĩgekwo feeling the smaller the feeling the better the smaller the feeling the better na rĩmwe hĩto nĩ tũiguaga andũ magĩcomplain ũhoro wĩgiĩ feelings nĩkĩ gĩkoragwo gĩtekĩrĩtwo wega what goes around tondũ gũkora mũndũ akwĩra ndĩrekirwo feeling handũ handeithĩke nĩ kũrĩa mũndũ araremwo kũrĩa ndĩrekirwo feeling handũ handeithĩke you know sensitivity ĩkambĩrĩria reke njuge atĩrĩrĩ nĩmwe nĩ tũkoragwo na limitation ona ithuĩ twĩ ndagĩtarĩ ithuĩ tũtũmagĩra symptoms iria mũrwaru oka narĩo kana maũndũ marĩa maroiga maramũthumbũra tũgacoka tũgateithĩrĩrio nĩ nyamũ ĩngĩ ĩtagwo x-ray ũguo indo icio ciene nicio igũtũma cienjere ũraihu wa ũriku wa irima rĩaku kabĩte ĩrĩa ĩho no ndĩrĩ guaranteed 100% no nginya nyone harĩa thĩna ũkinyĩte tondũ rĩmwe nĩ tuga in x-ray ĩkuonagia apparently harĩa ũkinyĩtie no rĩngĩ infection ĩyo nĩ ĩthiĩte na ĩgakinya na kũu thĩinĩ mũno so let's say tũtirĩ 100% but 95% ya kũ-inspect igego na gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩirwo ingĩrora igego nĩ ngũmenya kana nĩ rĩgũ-succeed na feeling ũguo ndagĩtarĩ angĩaga 100% surety atĩ igego rĩu rĩenjekete ũndũ rĩngĩthingĩka arĩthinge nĩ ahingĩrĩria germs kũu thĩinĩ na germs icio igũthiĩ na mbere kwenjithia irima igego rĩu na rĩigue ruo ũndũ ũngĩ angĩaga gũthinga igego aciru wega biũ nĩ rĩrĩ rikaga na rĩkaigua thithi the third thing agĩkorwo kabĩtĩ ya igego rĩu yarĩ inene mũno rĩngĩ no ũremwo nĩ kũrĩthinga wega biũ tondũ volume ya igego rĩrĩa ũra replace nĩ inene tũkiuga kabĩtĩ tũrauga kwenjeka kwenjeka kabĩtĩ nĩ kwenjeka irima rĩrĩa rĩenjekaga igego-inĩ rĩu rĩngĩkorwo rĩrĩ inene mũno rĩngĩ no rĩkorwo rĩkinyĩte ũndũ atĩ rĩtingĩthingĩka tu na rĩnyitĩke wega ũguo mau namo nĩ tũrikomendaga itha magĩkwo root canal na mekwo crowning so hihi ta rĩngĩ koguo no kũhoteke atĩ nĩ ndathiĩ thibitarĩ ya mbere na then ngĩcoka kũigua hihi ta rĩngĩ ndinathi wega rĩ no hote gũthiĩ handũ hangĩ na rĩrutanio na rĩambĩrĩrio fresh no rĩkwo ũguo tondũ there is always mũndũ akĩgirĩtio second opinion na ũngĩkĩigua hihi mũndũ ũragũthondekire mbere ndwaiganĩire no ũkĩgerie but ona ndagĩtarĩ ũcio wa mbere nĩ agĩrĩirwo kũmenya atĩ after the first treatment agĩkorwo mũrwaru nĩ oka atanaigua wega ndĩreci ũhoro ũcio na agerie kũũthondeka ũrĩa wega angĩhota no ũrĩa ingĩkiuga maybe ona ithuĩ tũrĩ mandagĩtarĩ nĩ kũrora igego wega ũka make the right decision yo mbere through the right diagnosis na mũkaria na mũrwaru biũ ũkamũiguithia ũrĩa ũngĩhota na ũrĩa ũtangĩhota angĩkorwo nĩ ũndũ ũkĩhota ũgakĩmake tu ũrĩa wega ũngĩhota ngwĩciria no tũgĩũke rĩu harĩ kĩndũ gĩtagwo replacements tũkĩaria ũhoro wa replacements Dr. Karanja tũrera mwĩroreri atĩa magego kaingĩ nĩ makiumaga nĩ ũndũ wa njĩra mĩingĩ nyingĩ ya mbere nĩ tũgakiuga magego nĩ menjekaga na magatura na makaremwo ũndũ ũngĩ mangĩgirĩrĩrio gũkiuma magakĩmunywo kũrĩ angĩ marwara mũrimũ wa kĩni na magego makainaina no rĩu nĩ ũranyiha mũrimũ wa kĩni andũ nĩ ũndũ wa kũgĩa na good oral awareness rĩngĩ mũndũ no aruci magego nĩ ũndũ wa accident rĩngĩ athiĩ magego maringwo nĩ kĩndũ na moime icio nĩcio njĩra iria nyingĩ mũno itũmaga magego moime rĩu nĩ ma-replaceagwo na especially magĩkorwo me mambere ta ma mĩtheko mũndũ ndaikara atarĩ namo ũguo replacement ikorwo irĩ njĩra ithatũ kũrĩ ciĩkĩragwo cia kũrutwo no ithuĩ dentist tugaga mau ma kũrutwo mangĩkorwo me magego manini rĩmwe kana merĩ ĩyo tugaga nĩ temporary replacement
Riu uria twadivaicaga nĩ igĩrĩ no wĩkwo nyamũ ĩtagwo bridge. Bridge no ta kuga ta ndaraca. Magego marĩa matigarĩte nĩmo matũmagĩrwo kũnyitĩrĩra igego rĩu riumĩte. Hagathondekwo nyamũ ĩtagwo bridge ĩgoka na ĩgacementwo. Ĩkanyitĩrĩrwo na thimiti na ĩkahana ta igego natural. Reke njuge tekinoronjĩ ĩyo yarĩ very popular up to around 5-10 years ago. No kuma mĩaka 10 mĩthiru nĩ gũkĩte tekinoronjĩ njerũ ĩtagwo implantology. Na kũrĩ andũ mathomeire ũhoro ũcio specialist, ingĩra mũndũ arie na specialist kana mũndũ ũthomeire course ĩyo up to a point, ĩthiaga ĩgekwo scan, ũkonwo kĩni gĩaku na mahĩndĩ ma kĩni ũrĩa mahana, na monwo kana nĩ wega gwĩkĩrwo implant. Implant kũrĩ andũ metigagĩra no korwo nyuma na kamwanya ningĩheana example haha. Go ahead, daktari. Gũtũmĩra demo ĩno, rĩu to mũndũ ndĩronania haha, sorry nĩ kũnjoo nĩ ta kĩni kĩeheretio. He igego rĩrĩ rĩtigarĩte na rĩrĩ nĩ riumĩte. Ndagĩtarĩ twĩrĩ igũrũ hanini getha mũrore nĩ mũciĩ. Rĩu he rĩrĩ rĩtigarĩte, he rĩrĩ riumĩte. Rĩu haha thĩinĩ nĩ hekĩragwo ga-screw getagwo implant. Gakoragwo gathondeketwo na cuma ĩtariaktaga na mwĩrĩ, mũno mũno ĩtagwo titanium. Ĩgekĩrwo thĩinĩ, igacoka ĩgekĩrwo kanyamũ gaka igũrũ karĩa gegũka kanyita igego ta rĩrĩ. Ũguo nĩguo implant ikoragwo ihana, na nĩ iragain popularity, although nĩ ikĩrĩ na goro hanini, no mũngĩaria na ndagĩtarĩ nĩ egũkwĩra ĩrĩa njega nawe. Ũguo no advocate ya magego manini, mũndũ atigĩtie manini, although specialist arĩa mathomete biũ nĩ mekĩraga nginya full denture ya implants. Kana mũndũ no ekĩrwo magego one by one. Rĩkĩragwo ta 4 implants kana 5, a certain number, igoka rĩgacoka rĩgaskurwo the denture, full denture. Ũguo it's possible there are doctors who are specialized in that. Ũguo niĩ no ngĩrecommendie mũndũ angĩgĩkorwo na nĩ cia gũtũmĩra ĩno, tondũ rĩu ũngĩkĩimagine ndĩrĩrutagwo. Nĩ marĩ goro? Megoro. Kuga nĩ thaithi. Yo no twĩkire case by case. Mũndũ nĩ ekũrigarika kamũhuko. No nginya mũndũ akorwo ready kũrĩha. Implants itirĩ raithi. And also hii tarĩngĩ nĩ ngũririkana the last time twaragia mathĩna matiganĩte ma magego no atwĩrĩ kũrĩ andũ marekĩra no mũndũ ũcio ndarekĩra expertly aratiga magego ma mũndũ makĩinaina. How do we correct that? Rĩu rĩ implant ũguo ndoiga especially nĩ kũnindi gwĩkwo proper assessment nĩgetha kuoneka ihĩndĩ kana nĩ strong, tondũ kũrĩ imwe ciendaga nginya kuongererwo ihĩndĩ nĩgetha ihote kũnyita wega na heo time, tondũ gwĩkĩrwo implant nĩ ĩtĩkaga maybe ona mĩeri 6, 3 to 6 months nĩgetha ĩnyitane biũ. Ũguo ndĩkwenda kũharakicwo. Ũguo nĩ ranindi mũndũ ekwo assessment wega, ndagagĩkĩrwo kĩndũ gĩtekũhota kũnyita. Ũguo ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ingĩ advice mũndũ mũno, ndagekĩrwo nĩ mũndũ eke research wega amenye no ũngĩhota gwĩkĩra wega. Mekĩrwo marĩ bataraga maintenance ya mũthemba ũrĩkũ? Okay, implants, the beauty with them, they are low maintenance. Bata no ku-maintain the oral hygiene ta magego marĩa mangĩ, tondũ igego rĩu rĩikaraga ta rĩrĩa rĩngĩ. Thĩna ũrĩa ũkoragwo na bridge nĩ tondũ nĩ ũtigagia ka gap kanini kĩnina kĩrĩa na bridge. No nĩtuaga mũno nĩ ko self cleaning, tondũ ĩngĩkorwo ĩthondeketwo ũndũ ĩtarĩ rough, mata ma kanua na gũthambia na kwagagia nĩ ĩrĩrutaga, tondũ rĩmwe nĩ ĩkoragwo very close to the gum, nĩ hinya mũno gwĩka ũndũ ũngĩ. So tuaga mũno nĩ self cleaning, but ũguo roiga ndĩkĩrĩ hygienic ta implant, tondũ implant ndĩrĩ handũ ĩra interfere na gũ-create space. Ũguo cleaning nĩ important, na rĩmwe nĩ kũrĩ flash special citumagĩrwo gũ-clean bridges. Nĩguo nĩ kĩndũ permanent kana nĩ kĩndũ mũndũ akauga nĩ Dr. Karanja nĩ ndericokwo nduta njokerie kĩng'uru gĩakwa? Realistically implant no ĩkwo ũguo, tondũ no ũrute igego rĩu no mũcokie. Ĩni no tige implant hau no tige wa kunĩka. Ĩni no rĩu nayo nĩ ĩrĩtigagwo ka gap kanini hau, but ndũngĩgĩthi ningĩ gũgĩkĩrwo implant ũcoke uge nĩ ya kũnogia. Ningĩ ona mbeca icio ciothe mũndũ ndangĩkĩra, he mbeca ũngĩhũthĩra ona tarĩu na ithuĩ atumia nĩ tũromagwo njuĩrĩ, no kona biũ ona akaigua nĩ ĩrakũgucia mũtwe, ona kona biũ ndĩna kwagĩrĩra, kana ũkona hena tũndũ ũtarakenio, no aririkana mbeca iria watiga saruni ũkĩringĩrĩria na ũkĩhinya. So the same thing. Koguo tũgũcoka gĩcunjĩ gĩa kerĩ, mathĩna matiganĩte magego
magego matiagaga na uririkane tugicokere ntukuria Dr. Karanja horo wigi yani tutingihota kustick horo wa magego handu hamwe atituge no feeling kana no guthinga magego kana no kuihuria ni tondu tuguthii ugu diverse nigetha nginya tumurie tirire hitare utheru witu wa kanuari na kana uria tuigaga kanuari ni kuraringana nginya na utheru witu kana ugima mwega wa mwiri wa maundu maya magi kana parts cigiceka cia mwiri itiga oro mouth kana horo wigi kanua ndugathi haraya turacokoro riu. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utirio horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano na fast. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Jarubeta. Oyo. Umete koethi mati oguo. Thegio nyuma kiama na aha kwa wasege we hiko guo rorete ku. Ukaguonie. Waigua ngengere ukamenya Zenawi Real Estate nituo kana mururumo munene wa ng'undu. Zenawi tukureheire Juja Eden Phase 18 broti jirigere wega ciena mai na thitima neighbors na ready titles. Broti ici turakwenderia 645,000 na wariha deposit ya ngiriga na rimwe icio ingi tukarikanira na wewe ukugura mweri-ini uyu tugagutuga na mburi me tucerere ofici-ini citu Ruiru Gituamba Plaza ngorofa ya keri kana hura thimu namba 0758 000 111. Zenawi Real Estate ng'undu noru ciena title. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Gutigirira ndacoka Vanraj Show ya watene. Digirire ne ndatiga gutwika wa kuhotwo. Twike muhotani. Mami riu uraigua atia? Ni unywete dawa kana ndehe? Ningumuhete. Kireke thiengire iria ndehere mami. Unario ningumuhete. Uhoro waku mami. Riu uraigua atia? Ndire na oru, ona ciana ni njega. Tathikiriria. Kwina igongona. Mami, ni riu ndina mucemanio wa afici. Ndikuhota guka. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Twacokereria tugicunji gia keri tugicokereria na Dr. Karanja kuma KMTC mwena wa Thika na bado no akoragwo thiini wa clinic yake etagwo Prime Care hari ugo mwena wa Upper Hill turariria horo igi utheru wa kanwa no horo igi magego sofa akorwo ni hindu anyitana hamwe na ithui ntu thomete horo igi feeling kana kuihurio na Dr. Karanja atwira ati ungigwa fiude na kwagirira thie thibitari ingi horore second opinion kana uge wa keri uhote kurutwo na uthigwo ringi fresh kuri mundu uyu uri areka replacement oro naguo taguo na nginyagia horo igi implant na hotwa korotwaria
tũraria na nĩ atuonia example na atwĩra low maintenance ũtherũ wa kanua nĩguo ũrabatarania hau ũguo. So Dr. Karanja nĩ tũgũkana nĩgetha tũrore ũhoro wa rĩrĩ nĩ ũkoraga mũndũ nĩ arwara mĩrimũ njiguaga tarĩu mũkiuga nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo referred pain na maũndũ ta macio. So kĩndũ ta magego kana tu kwaga hygiene ya kanua no gĩtambie mũrimũ kũrĩ mwĩrĩ ũyũ ũngĩ, mũndũ eciragia ndĩaga ndagĩire thĩna mũna, no kumbe referral nĩ kuma kĩ kwaga gũthondeka kanua kana kũrora kanua. Referred pain ngũmĩtũmĩra slightly different na ũrĩa ũrenda kuga ũhoro wa mũrimũ gũtamba handũ hangĩ. Referred pain kaingĩ ya kanua ĩribaga tondũ kanua nĩ tugaga kana face kana jaw nĩ koragwo na very complex innervation. Nerves cia kĩrĩa face nĩ very complicated na nĩ ciumaga kuma mwena ũmwe kinya ũrĩa ũngĩ. Halafu nĩ ĩkoragwo nerve ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩ-innervate kĩongo ĩkoragwo ĩ maita matatũ, kwĩ handũ ĩtiganaga maita matatũ, ĩmwe ĩgoka gũ supply lower jaw, ĩngĩ upper jaw na ĩngĩ maitho na matũ. Ũguo ruo no ru spread anywhere rumĩte mwena ũmwe wa jaw. Ũguo mũndũ no agĩe na lower jaw pain aigue aramĩigua gũkũ igũrũ, kũrĩa angĩ maigua ruo nĩ rũrathiĩ nginya gũtũ, ĩyo nĩyo ĩtagwo referred pain. However ũhoro wa infection yoroiga gũthiĩ kũndũ kũngĩ-rĩ, he infection igĩrĩ no ndikuga ti common but they are risky. Lower jaw kana mwena wa thĩ wa kanua magego especially makamburu, infection yamo ĩngĩkorwo ĩrĩ nene na mũno mũno tuonaga na ikamburu rĩa mũico nĩ spreadaga ĩgoka nginya haha rũthĩa-inĩ na nĩ dangerous ĩngĩanjia gũkuhĩrĩria ngingo tondũ nĩ infection yothe ĩngĩthiĩ ngingo no ĩhinye, no nĩ handũ hethiaga ĩgakosi kanyamũ getagwo glottis na no kahinge mũmero na gakosi mũndũ agĩe na thĩna wa kũhihia. Ũguo nĩ bata mũno ũngĩona mũndũ akĩimba rũthĩa erwo narua mũno athiĩ agathondekwo, either mahira mau marutwo na aheo ndawa, na mũno mũno eragwo na gaturitwo tarĩ an inpatient, tarĩ mũndũ ũkwadimĩtwo. Naguo mwena wa igũrũ ũngĩona mũndũ aimbĩte haha kĩrĩa haha rũthĩa-inĩ rũrorete maitho-inĩ, naguo mahira mau no mathiĩ brain na nĩ no thĩna ma mũtwe namo, ũguo no makozi indo ciĩtagwo meningitis. Ũguo infection icio no spread kuma na ciumĩte magego-inĩ ma igũrũ kana ma thĩ na spread mĩena yerĩ. Ũguo nĩ wega mũndũ angĩona agĩa na kũgĩa na infection ikonainie na magego na manjia kũimba nĩ wega mũno ame address narua mũno na ti kũmakania andũ manakua nĩ thĩna ũcio. Ti kĩndũ gĩa kũmaĩrĩria, ti kĩndũ gĩa kũmaĩrĩria, nĩ kĩndũ gĩkwenda kũrorwo narua mũno. Nĩguo ũhoro wa tonsils kana tonsillitis na ũhoro wa magego, rĩu rĩ tonsillitis no tugire kwĩ rĩmwe tugaga ciĩtagwo oropharyngeal infection. Mũndũ wĩna infection cia kanua nĩ ciendaga na hau thutha tondũ kanua nĩ kanyitanĩte na hau hakoragwo na tonsil na infection no yume kanua thiĩ hau na vice versa. Na kaingĩ ona ũguo kugaga ũrĩa tugaga ũhoro wa andũ rĩngĩ kũnunga kanua, kũnunga kũmwe nĩ kumaga kwĩ tonsils na gũkaoka kanua-inĩ. Ũguo nĩ gũkĩnidi mũndũ akĩ-address icio, no nginya nĩ tugaga rĩmwe mũndũ athambie kanua nĩ ekũ-prevent tonsillitis na maũndũ mau mangĩ. Okay. Ciana nĩ ũkoraga kĩũria kĩngĩ tũrorio ciacio nĩ ũhoro wa rĩrĩ, ũgakora mwana fine magego maya ma iria milk teeth nĩ mauma, no mwana ũcio after magego macio kuma makĩambĩrĩria kũmera rĩ matarĩ marauma nĩgetha rĩu mamere maya twĩna mo mandũ agima, ũgakora magego mothe ma mwana nĩ black. Rĩu atumia amwe nĩ makĩambagĩrĩria kuga atĩrĩrĩ kuma ndambĩrĩria kuongithia mwana nĩguo agĩte na thĩna ũyũ. Na ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa magego ma kana kanini ma iria matarĩ marauma gũkorwo makĩrĩrĩra nĩ tondũ wa hita rĩngĩ iria rĩa mũciari kana thĩna ũcio tũngiuga ũrehagwo nĩ kĩ na wĩtagwo atĩa? Ũrĩa ingiuga ũhoro wa magego kũira kana gũcenjia fomu ũrĩa tũĩ magĩkũra, number one, magego ma iria kaingĩ makoragwo makũrĩire nda, no maya mangĩ mamwe manjagia gũkũrĩra mwana oima. Ũguo mũno rĩngĩ no itemege na indo ingĩ aratũmĩra. Mwana ũcio angĩkorwo rĩngĩ nyina nĩ atũmĩrire ndawa mũno kana mwana we mũnini nyina nĩ aramũhe ndawa mũno, kwĩ ndawa citeinaga magego. Kũrĩ andũ angĩ nyonete magĩa na magego magĩaga na ũiru atĩ such that mũno nĩ attributed na his texture ya magego na hi pigments iria ingĩ ciroima mwĩrĩ, ũkona nĩ magĩa na kana germs iria ciĩ kanua, ũkona andũ makĩgĩa na dark stains. No stains nyingĩ iria tũĩ mũno cia magego ciũkanaga na either maĩ
ta fluorosis kana ndawa icio ndoiga kwĩ ndawa specifically ta ĩngĩ yetagwo tetracycline noguo njũĩ rĩu ndagĩtarĩ aingĩ matingĩhe mũciari kana mwana na a few other chemicals ingĩkorwo magego madiskare no ndirona iria rĩa mũciari harĩa rĩrathũkĩria magego. So gĩko kĩu kĩa that staining nĩ koragwo ĩgĩikũrũka nginya thĩinĩ wa kĩni na no ikũrũke nginya thĩinĩ wa mwĩrĩ kana magego maya mairia matua kuma mauma-rĩ makaumanĩra hamwe na thĩna ũcio? Thĩna ũcio nĩ ũgathira hau okorwo nĩ staining ya nja no angĩkorwo nĩ stain, of course okorwo nĩ stain ĩnyitanĩte na igego ima nĩyo ima gũtirĩ handũ rĩratwarana na stain na kĩrĩa kĩu na kũrĩ indo ingĩ ingiuga superficial ciĩ magego tikuga atĩ nĩ irathiĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ na ingĩthiĩ mwĩrĩ nĩ ũkĩriaga maũndũ maingĩ ũguo the body system nĩ protectaga kuma gĩko kĩrĩa kĩngĩ kĩngĩthiĩ kuma kanua angĩkorwo ti kĩingĩ due to nĩ ũrĩkoragwo na njĩra yayo ya kwĩgitĩra. So tikuga atĩ nginya magego maya mangĩ mambĩrĩria gũkũra nĩ magakorwo atĩ me stained? Aca, nĩ nyonaga ciana nyingĩ magego mangĩ magimara nĩ mangĩra. Tutanauma harĩ ciana, Dr. Karanja, nĩ hakoragwo na ũhoro wĩgiĩ gũkorwo atĩ kaũndũ njiguaga mũgĩtũgiria especially the breastfeeding mothers ũgakora hita rĩngĩ nĩ kuongithia arongithia mwana na nĩ makomire nake amũtigire nyondo iria kanua na mwana ũrũ akĩongaga nĩ mũtugiragia kamũtugo kau mũno. Atumia aingĩ no marigwo atĩrĩrĩ ũgiragia kuongithia mwana ũkomete na gĩkoma nĩkĩ kana hita rĩngĩ that is toro na nyondo ikanua? Okay, nguga in terms of dental rĩmwe tugaga wa mũtigana iria rĩu rĩngĩ nĩ ũndũ wa nginya although thĩna ũrĩa tũĩ mũno wa ciana na iria nĩ angĩ maheagwo iria rĩna cukari mũingĩ nĩgetha manyue na cukari tugire nĩguo mũrimũ mũnene wa magego. Nĩ ndĩranyita point ĩno ũrauga ũhoro wĩgiĩ cukari mũno makĩria na kanua. Nĩkĩ kĩratũma ũtũgirie cukari na kanua na nĩ cukari tu ũyũ cukari wa kũgũra ũyũ ama nĩ anything sugary? Tugaga mũno refined sugars cukari ũyũ mũthubu ũthĩtwo ũgekĩrwo juice-inĩ ũgekĩrwo indo nyingĩ cia kũnyuo na cia kũrĩa biscuits na theremende iria ciendetwo mũno nĩ ciana tondũ ikoragwo na sticky sugar na yathi yanyitana na germs cia kanua na mata nĩyo yanjagia kũbomu nyamũ ĩrĩa ngũmwĩtaga ĩtagwo plaque nĩyo yanjagia gũthũkia magego either surface ya magego kana kĩni ũguo ĩngĩaga gũthambio in good time ciana nyingĩ nĩ cienjekaga ũguo cukari tukiuga gĩgũtũmĩra nĩ mwega tondũ nĩ ũkĩongagĩrĩra hinya mwĩrĩ na ũkagĩa indo cukari cama no ningĩ nĩ kwenda ithuĩ dentist tutiendete cukari. That is true. Tutiendete ona gũtuĩka nĩ ũgĩtũheaga wĩra. To thira cukari mũno na inyuĩ kahũa kanyu gakeruha. Ta borithi mehia mũno. Andũ mehia borithi wĩra ũkongerereka. Na andũ amocaria andũ makua wĩra wao naguo gwĩka atĩa ũkongerereka. Acio ndikĩũĩ kana nĩ magĩkenaga no rĩu ũguo reke tũkiuge tũtigũkĩgiria andũ manyue cukari no mwanyua mwĩthambe kanua almost immediately. Tũke rĩu hau harĩ gũthambia kanua ũkwenda ciana ihũthĩre ndawa irĩkũ gũthambia magego na gũthambia kanua and also how many times mwana agĩrĩirwo nĩ gwĩthamba kanua? Magego tũrikomendaga gũthambio minimum maita merĩ mũthenya. Twice? Kĩroko before breakfast na evening before sleeping. Mbere ya kome utanakoma remember both times no nginya ũkorwo nĩ warĩa warĩa breakfast after breakfast and evening before sleep twambe tũrĩe ona tuokira magego makĩnungaga ũguo. You see rĩu rĩ wambie ũrĩ tondũ wa rĩrĩ wakĩra rĩa bwagagie kanua ũkĩruta gĩko kĩu ũtarenda no rĩa tondũ rĩu ũngĩthamba ũcoke ũrĩe gĩka kĩu gĩothe wagĩkua nginya hwaĩ-inĩ na nĩkĩo gĩgũthiĩ gĩthũkie mũndũ kanua nĩkĩo gĩgũkocinja rĩu gũthũkia kanua hwaĩ-inĩ ũtanakoma nĩ waruta gĩko gĩothe ũguo ndĩrĩ na debate ũguo ingĩkĩ emphasize mũndũ morning after breakfast evening before you sleep na rĩa ũngĩkorwo na time even after lunch no thambie magego or after every meal. Okay. Andũ nĩ makuaga buraci ũgagĩka ũkuohania ona ndũkũnidi toothpaste no thambia ũguo na buraci ũrute gĩko nginya twana. Nĩ njigua mũgĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ ndawa ya mwana ya magego ĩkorwo ĩ tofauti na itũ. Kũrĩ iria prescribed kambuni iria ithondekaga ndawa na ndikwenda gũcigweta tondũ ikĩrĩ biacara-inĩ ciothe. Ndona wĩ mũgi. Thengiũ ndagĩtarĩ nĩ kũhĩga. Ũngĩthi harĩa supermarket nĩ ũkuona iria
ndikaga cia ciana no njuge ndawa nyingĩ ona cia andũ agima no njega na ciana itirĩ atĩ ndũ icikĩrĩtwo kĩndũ ingĩthũkia ũguo nyingĩ nĩ makoragwo mathondekete atĩ no itũmĩke across the age ya mĩaka-inĩ yothe no kũrĩ arĩa mathondekaga specifically cia ciana nĩ ũgũciona kũrĩa supermarket kĩndũ ingĩ emphasize mũno harĩ ciana nĩ marĩ tũburaci tũnini karĩa tũgũkũiganĩra kanua na tũ soft gũcia tũu no emphasize ciana itũmĩre tũburaci tũrĩa tũthondeketwo tũdisainĩtwo nĩ twa ciana ti atĩ nĩ mũndũ gũikara ũguo na aragĩtinda mwana akĩmũkuithĩtie kĩburaci kĩramũharahara one na ũndũ ũngĩ ingĩongerera buraci ndũkareke ĩkĩrie mĩeri 3 ĩna after 3-4 months ũcenjie buraci ũgũre ĩngĩ buraci itirĩ goro mũno is it safe gũcia buraci tondũ nĩ mũhikanĩtie na mũndũ you know na mũragĩcenjania mata na njĩra ingĩ ndiĩ ngũ recommend mũndũ atũmĩre yake mũndũ akorwo na kaburaci gake I don't know ndiĩ nĩkĩ gĩtũma mũndũ akene gũtũmĩra ĩyo ĩngĩ no justification nĩ ĩkĩrĩ ho no tutiricomendaga mũndũ akorwo na brush yake nayo nĩ point njega nĩgetha tũhote gũkorwo mũndũ akĩmenyerera ũgima mwega wake wa kanua nĩ kũrĩ hita rĩngĩ hĩndĩ tũkoraga atĩrĩrĩ ũkaigua mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ ndĩraiguithania na ndawa ĩno na kana ndawa ĩno ĩngĩ nayo nĩ ĩranjagĩrĩra nĩkĩ tũbatiĩ kũrora harĩ ndawa ya magego o mũndũ nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩbrush magego maitũ ũrĩa ingiuga ũhoro wa ndawa cia magego iria njũĩ in the market ngũciuga in 3 categories ndawa yothe gũkũ nĩ ĩtĩkĩrĩtio nĩ thirikari nĩ thime nĩ andũ metagwo KEBS na nyingĩ ona nĩ gũkora rĩngĩ nĩ approvetwo nĩ andũ metagwo Kenya Dental Association ũguo reke njuge ndawa yothe rendio nĩ yagĩrĩirwo kwendio na na hinya mũiganu wa gũthondekana halafu however nĩ harĩ ndawa igĩrĩ na ndikwenda gũcigweta nĩ irĩkũ harĩ mwe specifically ikorwo na hinya mũingĩ wa kũnina ũthithi nongerwa muno nĩ kuona ndawa iria ciĩtagwo cia kũnina thithi ci sensitivity nĩ mbeca megũtũrehera sensitivity to fight against sensitivity kũrĩ iko na special ingredient ndawa-inĩ ĩyo ya kũgirĩrĩria thithi harĩngĩ ĩkoragwo na some antibiotic ĩtuĩkaga nĩ ikaikaraga na hinya kanua rĩu ici ingĩ ciothe toothpaste icio gũkora supermarket they are good na nĩ approved nĩ thirikari na nĩ ciendagio mabũrũri mangĩ maingĩ na nĩ irutaga wĩra mwega njuge na ti kwagaga na ũru ndawa nyingĩ nĩ ta thabuni ũrĩa ũkũigua kwagĩrĩire waigua cama waguo nĩ mwega nĩ irutaga wĩra mũtheru na wĩra kũhinyia ũkorwo ũkĩrora ho aya nĩ ndirikanaga twĩ campus tũgĩthoma ũhoro wa journalism twĩragwo atĩrĩrĩ rĩrĩa ũkambĩrĩria kũruta wĩra waku ũmemerekia ndũkanareke mũndũ wa kĩrathi oro gĩothe igue ndaiganĩire nawe ũka make sure kana wĩ radio-inĩ kana wĩ television-inĩ you broadcast as a broadcast journalist o make sure andũ othe nĩ maiganĩra na nĩ wamaiganania kĩrathi gĩothe so tarĩu Dr. Karanja tũgĩũka point-inĩ ĩyo kĩrĩa rĩu gĩatũmaga tũthome cukuru-rĩ nĩ nyendaga kũrora andũ matangĩ afford tondũ Dr. Karanja for real nĩ tũtĩka maũndũ maingĩ mũno ro ũguo batũkoraga nginya kwa afford ndawa ya magego tarĩu South Africa he mũtumia onake akoragwo na kambuni ĩtekwenda kũgweta but I think she's an artist agacoka kagĩa na wendo ũcio rĩu nĩ ataragĩrio ũrĩa mũnini o matagĩaga na chance ya gũkuha magego mathia magĩtua mĩkinya ya barabara so rĩu akiuga harĩa nganenehera nga-advocateaga ciana kũbrushaga magego tondũ rĩu nĩ aguga nĩ kaũndũ kamwe embaracaga mũno cukuru na koguo nĩ ũkoraga atĩrĩ ti mũndũ othe ũkũ afford ndawa ya magego ti mũndũ othe ũkũ afford brush nĩ atĩa tũngĩka na mĩthandũkũ ĩrĩa ĩkũrĩa mũtitũ witũ na kana hita rĩngĩ kũrora kĩndũ kĩa around us gũthambia magego na nĩ njũĩ nĩ ũrona already nĩ thire hakiri he cumbĩ okay kwagagia kanua na ũguo wagweta mũno maĩ ma cumbĩ in fact tugaga ndawa ĩrĩa njega mũno ya kanua ũngĩgĩa na thĩna ta rĩu nina ngai nini na kĩndũ kĩrĩa ndĩreka mũno nĩ kwagagia kanua na cumbĩ tondũ cumbĩ nĩ ũteithagia nĩ ndawa ĩtagwo normal saline it's a good nĩ ndawa njega ya kanua kwagagia no ndũgakĩnyue nyingĩ tondũ naguo cumbĩ waingĩha mwĩrĩ nĩ ũtuĩkaga nĩ ũrehaga thĩna wa blood pressure ũguo nguga maĩ ma kwagagia ma cumbĩ kana maĩ mothe nĩ mega kwagagia because me matheru nĩ marutaga gĩko
Gugu athuri acio igu agatene mamenyete mikinya muno yari ya mitarakwa meje ni tondu ndrona mitarakwa miingi riu ni andu matumagora makari na kuri o community different ni mite yao ire inyihagia ikahota gukinya aiko ni ukuruta wira wa nguo wa gukiri guthambia magego na gutire na nduri na njira ya kuhota kugura mukinyi uyu na gutuika mikinya ni yageire raithi guja ni ukuona mikinyi ngociria ndikwenda kuga bei no ngociria ndungi ya mikinya ya ciringi igana 50 to 100 uguo mundu angiremwo ni ku afford no atumire miteo no uguo woiga kwagagia muno kanua ona tari wale araji ukagagia ukaruta giko kiu no athambia kanua to the paste jugire no ta thabuni na niyo na mwiri ungigia na gikoha ni thambaga no gathera uguo na mai no mari gutheria koguo gutire ati mundu ndakaume muci atatherete ati tondu ni ari na ki na ndiracoka Dr. Karanja ni tukurora riri andu akuru ni turiganagirwo muno makiria ni hygiene yao ya magego ugagikoraga hitarengi ni uguthie ndurenda gukuhiriria cucu kana guka muthaki uria mubatie tondu hitarengi ni uraigwa tena muhera tungihota te kumenyerera uhoro igi oral hygiene ya andu itu akuru na kiuria kiria kingi tugukorwo nakio kia magego tikuga ati giaku gitiguka na ni tugukuriria ni ngwiraga ureke tukurutira wira 90% na haria haigana hauti haitu ha mwathani kuihuria no ningi nawe 5% ino ingi ndugitikire tugacethanagia nae ni kugerera 22488 thiini wa kiuria giaku na we woria tugacokia na kindagitari 5% yake ya gututhomithia kana gutucokeria kiuria agakorwo agitucokeria koguo tugucokereria ro riu gicujini gia gatatu kana gia gutiriha kahinda gatari kuraya. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Modern Furniture Pacific kaboni hora ni hareo thodeki na wendia wa gitekia recliner kiobetwa na shuma ndito o hamwe na heavy fabric spring cushion na high density sponge o hamwe na itegeta antique sofa chester seats dining tables TV stands coffee tables itanda na double deckers na wagora twakurehera o hakuja headquarter itone Kibaroiro Nyujure wa Nibs College Nyeretwero Rengo na Naikuru to section 58 Vimone 0716 335555 kana 0748 486829 website ne www.modernfurniturepacificltd.com Modern Furniture Pacific, hammering wood, your style. Hii ni wihariirie kwigwatira mugunda uria tuire wiririirie na haria hagireire wa gatatu tariki 16 mweri uyu tukanyitanira na Kenneth Wamburu kuma Imara Land Investments Limited deretini ya wendia wa migunda agituhithuriria njira ciikuraneire cia kwigwatira migunda anyititwo gani ni Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe tabarira-ini ya Inoro Rucini. Kwigwatira rwimbo ruru tasikiza tuni yaku hihinya *811 *380#. Ririkana Inoro ni muci wa aini othe. Ndirakuria kariki niki uretha thina wiha ni riu ndiretha printer no akiri kigongona-ini niguo ndiroiga umenya muiretu ucio we kigongona-ini agati printer witu ati
gicunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ kana gĩa gũtiriha ũmũthĩ tũcereirwo nĩ principal wa KMTC kũrĩ ũguo mwena wa Thika na bado no dentist kana ndagĩtarĩ wa ũhoro wĩgiĩ magego akoragwo na kiriniki yake ĩtagwo Prime Care harĩ ũguo mwena wa Upper Hill ĩtagwo Dr. Karanja. Tũgĩcoka ndagĩtarĩ nĩ harĩ na ũhoro wĩgiĩ andũ akũrũ aitũ arĩa twakorwo twagwĩta hygiene yao ya kanua ona hygiene ya mwĩrĩ by the way tondũ ũngĩthaka nao nĩ maregaga nginya gwĩthamba nĩndirikana cũcũ itũ na nĩ twarũaga mũno ti gwĩthamba nĩ ndĩrethambire ira ũru aku you know and oh my goodness I just love the old people Ngai amũrathime andũ othe akũrũ mũratwĩrorera hwaĩ-inĩ Kristo mwĩke maũndũ mega kana ũgakora ona andũ nyonaga makũra surprisingly makĩenda maĩ nĩ aguka you know he athuri kaingĩ mũkorwo mwĩho mũtirenda maĩ mũno but mwakũra ndiũ nĩkĩ gĩcenjagia mũkarealize nĩ mũrenda maĩ na wa cũcũ itũ makũra matirenda maĩ handũ so o ũrĩa meriganagĩrwo mwĩrĩ ũgakora nĩ kũbocwo maracabocwo gwĩthamba noguo mariganagĩrwo nginya kanua hau naho atĩa nĩma o ũguo mũndũ arakũra noguo nakuo kanua gakũraga nĩ ndirikana he mwarimũ ũmwe watũthomithagia agatwĩra ũrĩa njuĩrĩ thiaga ĩkĩricindaga noguo keni kĩricindaga seriously no rĩu njuĩrĩ nĩ thiaga ĩgĩtokete na thutha rĩu andũ aingĩ nĩ magĩgĩaga njuĩrĩ nĩ thirĩte thirĩte nakĩo keni nakĩo no kĩthiaga thĩ hanini koguo na ti kũramwo nĩ gũkũra ndĩrakũra mwathani ũguo mĩaka nayo no yũkaga atĩa na ũguo na mayo no maĩthia mathongete na thutha oh my goodness no rĩu ndigũkiuga atĩ mũndũ mũkũrũ akĩigua atĩ ekĩte ũrĩa emũhinyĩrĩrie nĩ ũndũ wa magego oguo njugire o kabere oguo Wambũi aroiga tigai kũ-neglect kanua na magego magego ũguo ndoiga inyuĩ andũ akũrũ nĩ inyuĩ mwĩna kahinda karĩa kaingaingĩ tondũ mũtirĩ na ihenya rĩa gũthiĩ wĩra ikara hau thĩ ũthambie magego maku wega na wona kahinda ũgathiĩ kuona dentist mũkorwo na inyuĩ medical cover-inĩ ũgathiĩ ũgekwo maũndũ marĩa mangĩhoteka ma kũgirĩrĩria no ũthambie ũngĩkorwo na thĩna hihi ũkorwo rĩngĩ ndũrĩ gwĩka thĩna wĩnako ka kĩmwĩrĩ kangĩgiria nĩ mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe no agũthambie na no athomithio na no mwĩte dentist oke amuonie ũrĩa ũngĩthambia magego nĩgetha maikare me matheru tondũ mayo mau menye nĩmo megũtũma ũikare na afya njega ũhote kũrĩa indo njega na wongerere mĩaka yaku ũguo wa neglect nĩ megũthiĩ menjeke mainaine na thutha ũcio mũtheri wa mate rĩu wanjia kuga atĩ wĩkĩrwo indo ta denture ndĩroiga nĩ njũru tondũ nĩ twĩkĩraga arwaru na magaikara nacio wega no denture ndĩngĩ replace magego maku marĩa natural no mangĩgĩthira nĩ twĩkĩraga andũ akũrũ dentures na andũ aingĩ akũrũ nĩo mekĩraga dentures na nĩ makĩhotaga gũikara nacio na gũcitũmĩra cũcũ ndĩronire mũthaka tũrahete lift ya andũ arekĩrĩte ndĩramũrĩ cũcũ mĩaka arenjirie na mĩaka 84 wana kũrĩa Kĩirathĩ somewhere Kĩirathĩ Mũrang'a na alikuwa anakaa vizuri ndamũria aranjĩra katarĩ magwĩkĩrithio nĩ ciana ararĩ gathaka we kora kairĩtu gathaka nĩ ũndũ wa gwĩkĩrwo magego koguo tũkamenyerera magego ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ dentures na andũ akũrũ ndacoka ndaririkana ũndũ ũngĩ nyonaga na cũcũ aitũ na guka ũgakora oro ũrĩa arakũra magego makaraiha ndiũ kana nĩ gũkũra then condition ĩngĩ nyonete no cio nyonete ti mũndũ mũkũrũ rĩ ũgakora in between keni rĩ nĩ ta keni kĩrathi kĩambatĩte na igũrũ is that a disease kana ũcio nĩ mũrimũ na nĩguo ngũgwetete wa kerĩ mũrimũ wa keni kana gum disease actually ĩno nĩyo the commonest dental problem no tondũ ndĩrĩ ruo mũno nĩ nĩgĩdetectagwo o ũrĩa ũrakũra o ta ũrĩa nguonanagia na kanyamũ gaka ũngĩgĩa o nyamũ o agents icio itũmaga ũgĩe na marima nĩ ithũkagia keni na igathũkia ihĩndĩ ihĩndĩ rĩu rĩnyitĩrĩire igego rĩgathiĩ rĩikũrũkĩte rĩu rĩgathiĩ ũrĩa rĩrathiĩ nĩguo igego rĩraihaga na rĩngĩ rĩkehera position ũkona rĩngĩ igego nĩ rĩacenjia ũrĩa rĩikaraga na magakinya handũ makainaina na rĩmwe nĩ magũaga actually mayo nĩ megũithagia me moiki tondũ gum nĩ yathũka na keni nĩ kĩaremwo nĩ kũmanyita rĩu igego rĩu rĩgathũka ũndũ rĩgatuĩka hopeless ũguo mũrimũ ũcio ũthondekagwo mũno na andũ gũthiaga gũthambagio magego na gũkĩrwo indo iria ũngĩtũmĩra ta ũrĩa ũgũthambia gũtũmĩra mouth washes
in some cases nĩ ciĩkagwo nyamũ ciĩtagwo splinting kũnyitithania na magego mangĩ matige gũkainaina mũno but ũcio nĩ mũrimũ wendaga mũno gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo preventive. In fact dentistry ũhoro ũcio wĩtagwo preventive dentistry nĩgetha ĩkagirĩrĩria magego kwenjeka gũthũkia kĩni. Ũguo nĩ ũndũ ingĩenda kwĩra andũ that's the whole business ya gwĩkwo check up na gũthambio regularly. Mathambie kana kĩni nĩgetha gĩcoka na ũrĩa kĩarĩ like nĩgetha thina kaingĩ ũtigagĩrwo harĩa wakinya nĩ hinya mũno gũcokia kĩni kana mahĩndĩ nĩ kũgeretio gĩthomo kĩingĩ ũrĩa ihĩndĩ rĩngĩcoka no gũtirĩ kwagĩa na conclusive research yonanĩtie atĩ no ũhote gũcokia ihĩndĩ rĩu. No kũrũgamĩria harĩa rĩ na mũrimũ ũcio tiga gũthiĩ na mbere nĩ the earlier the better. No ndũngĩkora igĩgaũrĩra ino atĩ ũkarĩcokia atĩ ihĩndĩ rĩcoke igũrũ gũtirĩ kuoneka tekinoronjĩ ĩyo. Tũgĩcoka haha harenda okorwo Dr. Karanja tuge ta rĩngĩ nĩ ararega gũthambio na brush nĩ ũndũ wa sensitivity harĩ technique ingĩ ciao kawaida ũguo mũciĩ tũngĩhũthĩra cia kuma make sure atĩ magego ma cũcũ itũ nĩ mathera na guka? Ũrĩa tugire rĩu no agĩtũmĩrire tũmaĩ tũraru gatabaya hau niho ngũroraga gatabaya no atũmĩre gatabaya uraga cũcũ itũ atanahurũka ũrĩa nduĩtwo rakeri no atũmĩre gatabaya gatheru kana ikabamba gakohwo wega ta karĩa gakoka getagwo ka earbud gakanyitwo wega gagathambio wega kahora no ũmenye gatiũko ke effective ta brush tondũ nĩ brush rĩu nĩkorwo na kahinya kanini ge kũruta gĩko rĩu ĩno nĩ ta kũhura tu ũguo igakũhura no ndĩgũthambia effective ta brush no kĩndũ kĩega kana gatabaya kĩndũ kĩrĩa gĩkuoneka kĩndũ gĩkorwo gĩgĩtheru nĩ gĩkũruta wĩra mwega wega. Ningĩ wa brush kĩrĩa tũmĩrekomendaga nĩ a bit more sterile no ĩtuĩke a bit more sterile nĩ easy to clean tondũ ndĩkĩnyitaga maĩ mũno. Rĩu indo tũngĩ tũratũmĩrwo mũciĩ no tũgĩe na infection raithi kana tũhambe bacteria narua ũguo nĩ tũkũnida a lot of hygiene. Okay, thank you ndagĩtarĩ nĩ gũtũrorera maũndũ matiganĩte. 22488 ngũririkania Instagram thĩinĩ wa ũrĩa ndagĩtarĩ horo ndũmwe na X horo ndũmwe na nginyagia kĩndũ gĩgũtwo Facebook ũrĩa ndagĩtarĩ Inoro TV nĩ ũgũtũkora and also inoroTV@royalmedia.co.ke ũhote gũkorwo gĩtwandĩkĩra email yaku na nĩ tũkũmĩkora. Wacoka ningĩ wathiĩ mwena-inĩ wa TikTok kũrĩa mbeũ njĩthĩ marĩ rĩu nĩ ũgũtũkora ũkore hĩ tarĩngĩ tũgĩgũbundithia tũmaũndũ tũtiganĩte ũguo ũkahota kũinũka na gĩthomo kĩngĩ gũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. So Dr. Karanja hĩ tarĩngĩ tũgĩũka gũtiri hatha ici ũguo no tũrore ũhoro wĩgiĩ medication ndawa kĩũria kĩu ndiendaga gũtigĩra dentist moka tondũ ntũragio mũno makĩria ũgakora hĩ ũrĩa kugĩte ndawa cia ciana ikamahe mathĩna ma magego. Andũ akũrũ kana hĩ tarĩngĩ andũ maikangĩtie mĩaka kuma mĩaka 40 muga nĩ tũkirie mĩaka twakinya mĩaka 40 nginya mũtũma mũndũ ndakeririe gũkinya mĩaka 40 tondũ rĩu rĩ nĩ yani mũndũ nĩ akĩigua ta ndakinya 40 gũgĩkũra mũno. So after 40 years and all ũngĩtu advice tũmenyerere magego atĩa nginya harĩa ha gũthambio ũngĩenda tũkage gũthambio magego after mĩaka igana atĩa na mahinda maigana atĩa? Ũrĩa nguga nĩ atĩ oguo woiga nĩ mĩaka yanjia gũkinya 40 arĩa ingĩ tũkĩrĩte mũndũ ndaga mũrimũ ũmwe ũramũthumbũra kana ĩrĩ no harĩ kĩmagego tondũ ũrĩa njugire magego no mathiaga nĩ marĩ kaũndũ ka mĩaka namo like anything else. Magego mũno mũno nĩ gũthambia ũgathambia ũguo njugire harĩa kĩroko na hwaĩ-inĩ itanakoma no take time cenjia brush iyo mĩeri ĩrĩ ĩtatũ kana ĩna kana ĩtano no ndũgagĩikare naguo mũno nginya kabrush kahane flat. Kũngĩkĩrega brush iyo ũkagagia na maĩ mahiũ ma cumbĩ kana maĩ na ũkahura na kanyamũ kangĩ ũguo werwo ta tauro ũngĩkorwo ndũkĩhota kwa afford icio kana mĩkinyĩ ĩyo ya mĩtĩ-inĩ mĩtĩ ĩkĩrĩ mĩega ĩrĩa athuri a tene marorire makĩona ndĩrĩ rogi ucoke ũngĩhota rita rĩmwe kana maita merĩ mwaka wathiĩ ũkona ndagĩtarĩ wako wa magego agakũrora niho monaga tũmathĩna tũmwe agagũthambia kana agagũthinga kana agakuoya device iria ĩngĩ gũtũma ũige magego me matheru na makona ũgima mwega. Ũguo mũno mũno ningĩ emphasize mutige kuona ndagĩtarĩ ta marĩ goro methei mũthimũ mone rita rĩmwe kana merĩ mwaka. Na tũgĩũka hĩ tarĩngĩ gũtirĩ hau na ndĩ gũtukana ithuĩ tũtitigĩtie ndagĩka nyingĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩka cio tũtigĩtie nda nĩguo hĩ tarĩngĩ marĩgĩtarĩ a ngoro makiuga atĩ mĩrimũ mĩingĩ manera
arwaru ao murimo ucio rumire oro magego uroka uikurukite turoka ngai turaikuruka twara ndigwa nginya ciana twatwara ukirwo ni ndagitari akorwo ndukwenda tuthie na mbere tukarwara murimo wa ngoro kana maundu maria maroka turute ngai oro tene aiguage ruo na ithu turigiririe mirimo ya ngoro matukuini make maroka eno so hita ringi gutengatengera thibitari so mirimo ya ngoro na he murimo umwe uikaine na ucio ni ukoragwo kaingi muno no kaingi affectaga andu specific makona problem ya ngoro na nimeragwo muno mamenyerere germs itikoim tondu germs icio ciumaga kanua ciaingĩra system no ithie ika affect ngoro ni hari andu itagwo rheumatic heart disease iyo ni one case yoikaine no nitakukiuga ati germs cia kanua no ciume kanua na ihote kuingira system into the uria thakame circulataga either ni undu wa irima kana ni undu wa ringi mundu wina bleeding heart ni undu wa gum problem kana ki na ithie cause murimu ta ucio kana igikosi infection ige ya thakame uguo ni wega mundu aka maintain good oral hygiene na ciana ta icio ni iroragwo muno nigetha ika make sure ni tirage na infection kanua no infection ya kanua uguo tugire beyond that no ithie through the karia mundu agege na infection ta ya magego ne break into the body ne thie cause mathina mangi maingi so ngoro na nginya thina ucio tukuga wa githuri na ngingo-ini kana guthi na iguru no thia affect kundu ta hakiri oguo ni wega kwimenyerera na ku-maintain kanua gatheru okay shisha na andu agacohi tuthigara he mundu uramacaira akoria meguthie kwaya nao like ajua ndie na experience nene muno ya shisha but thigara ni tui stains cia thigara ni affectaga magego kara na ni affectaga kini uguo ni ikosaga rimwe magego andu kugia na kiria na gum problem na magego makainaina na of course staining iyo ni obvious ni magia na yellow stain johi no more use dionaga ina thina na tikumitetera but tiga ni mundu hi kwi neglect eto kiuge social neglect ya johi tari nginya ni rio gikiro rege hi gekine muno iromo no uguo gukiuga johi ndire na evidence nene uru wayo na oral hygiene tiga riu ni andu mari yo naturally ni merega kekagiriria but cigarettes are the one nishoikaine for sure na ile issue. I would expect the shisha to be the same tondu ina nicotine uguo nayo no istaini magego kana cause gum problem koguo magego titi guthaka ni wira tumamenyerere biu andu mamenyerere magego mihanire ya magego na maundu ma magego ni makoragwo maringanite na uhoro wigie family history condition imwe ni affectaga kuri andu mangikorwo ringi na magego slightly wika kana ringi gums yao ni wika not so much undu ati no nginya iyo ti ukuona no ni thomaga ta riu ni historically tondu ningi a few family trees andu makwa ona guka ndari magego ona muciari wakwa ndari magego no kuona na mundu akorwo na ndi na thina wa magego no tondu andu ni magite na awareness muno ya guthambia mathina mau ni marathi matuikite secondary igatuika more like a lifestyle than genetical niguo aha good ni ndigenda kuinuka tumia aritu mahure uhoro igi magego in tooth loss pregnancy and tooth loss okay ni gutuikaga mutumia pregnant hormonal changes iria magiaga ri ni affectaga kini na ni itumaga magego matuike a bit weak oguo ni meragwo ma maintain good balance ya hygiene na nutrition to no tuika ningi rimwe ni macindanaga calcium iria ngiuka ringi cause mineralization kanua ikoni ragucio muno ni undu wa kurera ciana mwana uria wenda no muno ni hormonal changes icio affectaga kini na ringi no maimbe kini na nutrition na ringi ni megukenindi kuria irio irahota ku balance maundu mau mothe na ku maintain oral hygiene riu tutingihota gucenjia uhoro wa kiria wa hormonal changes tondu ucio ni undu biological no muno ni ma maintain good oral hygiene good haya tukomukira githomo gitu kia hwaini wa muthenya wa umuthi nigetha tugiuka ndagitari atuhe parting shot yake koguo githomo kia muthenya wa umuthi
Githomo kia umuthi makiria ma gicunji kia 90 kana 90% ya mirimu ya mathina ma kanua irehagwo ni kwaga utheru muiganu wa kanua uria tugaga dental hygiene. Cukari ni umwe wa indo iria icungagiriria na njira nene muno makiria kwenjeka orodumwe na guthuka kwa magego. O uria mundu arakura noguo kini githiaga na mbere gikurite, uguo ni kwagiriire ukaroragwo magego ni ndagitari o mwaka rita rimwe. Njira imwe cia kumenyerera magego ni kuria mirire miega, ona guthambia magego maita matatu, ona gucenjia mukinyi thutha wa mieri 3. Dr. Karanja, niko tiriha turatiriha. Mukwiroreri na nginya ria moka kiriniki gwaku no naria matokaga. Ni kaundu kariku ka magego wonaga gaka ku kaigwa ru no njoe gifuko na korwo twi handu muingine ndimutamure ugitutara. Undu uria nyonaga undu uria ni kwaga guthambia magego wega, tondu indo ciiko cia guthambia magego na ithuĩ twĩkwa gũthondeka magego kũrĩa andũ mokaga rĩngĩ iyũrĩte ma deposits kanua twĩtaga tartar kana calculus. Wahutia hanini no bleed na nĩ ũndũ ũngĩ protect onarua na ũmenye hĩndĩ ĩrĩa thĩna ĩkinyĩte hau rĩu hĩndĩ ĩyo ara-bleed atũraga bleed nĩ arathukia kĩni no gũthũke na nĩ ũndũ ũngĩacũbĩtwo mĩaka mĩingĩ mbere, rĩu agoka rĩngĩ when it's almost too late. Ũguo niĩ no kwĩra andũ na nĩ aremenya tondu ni arakiona sure ni ara-bleed na magego ni discolored. Oguo ureingera andu acio tiga guikara na thina waku mucii, thii kwa ndagitari ni eguguteithia na ni eguguthambia kana kubaririra na guthondeke, utige guikara na thina ucio. Na rimwe onongirwo thii maita matatu mana uthondekwo nigetha uke raini. Ni wega wike uguo tondu magego mau maku uroiga actually ndikwenda gukuoti muno no ni gutuikaga andu aria mena kanua kega na magego mega ni maikaikaraga muno gukira aria angi. Koguo magego tondu uria njugire haria mbere ni gateway ya mwiri, uthaka, kuria wega na kugia na self esteem njega, icio ni gutuma ikare wegega. No riu agiko higo ciothe ndurenda kwaria ni kuura thakame, kununga, ndio icio ni gugucokia thi. Rimwe ni uri katwaririria uhoro igi dental designs na ndirageria kuga ati ngiugo guo rimwe ni ukora mundu wina magego makuhi mahaha uguo mbere muitaga open K open bite. At least ndathoma ka open bite na maundu ta macio mothe mathina maria mangi complicated ungitoria tuteithagie gukuriria kiuria kugerera 22488 twagikora you can be assured ni tukuragiria na nginya ta icio raigua nie ndicirutaga mutwe ciothe rimwe aca ona tugithomaga ona ingi hie taringirora ningi kindaga gwika thuthuria wakwa orona ni ngwiraga ati 5% ni ukaga no ka ndeithia gukorwo ngikuriria kiuria giaku kiria watuma kugerera nginya njira iria ciothe utukinyagira. So Dr. Karanja tugiukura ku nie ngugite ngoragwo kundu gwitagwo KMA Center suit number 205 itagwo Prime Care Dental Associates. Ogiuka tuone tukuhe matara maria ungikiheo na uikare na ugima mwega wa kanua. Asanti sana tugutigira hau amumo gikoyugaga ati utatiga nake ndakora ithuĩ ni tukenda gukora maundu mega na maundu mangi mega magituteithia no ugima mwega waku wa mwiri uria tugaga ni kirathimo ni njitagwo Wambui wa Muturi. God do you well. Bye bye.